Arutwo a mathukuru matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ Mũrang'a mathiĩte ona mbere kũgunĩka na tabarĩra citiganĩte, kuona ica ikuhĩ arutwo a mathukuru matarĩ ma gũkomwo nĩ mehereirio marĩhi ma bithi na rĩu marĩhaga ciringi 1,000 tu, kũrĩa nao arutwo arĩa marĩkoragwo magĩka igeranio matirĩthumbũkaga kumana na kĩrĩa marĩrĩaga magĩka igeranio. Nĩ tabarĩra ĩrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ugĩte aragĩire na rĩciria rĩrĩ nĩguo arutwo magĩka kĩgeranio matigakoragwo na ũndũ ũngĩ o wothe wa gwĩciria. We already have enough food and we are going to distribute to our primary schools so that the pupils can concentrate in doing their exams. Nĩ mũbango gũtabanio rungu rwa NGCDF ya Kĩharũ manyitanĩire na andũ a wendi mwega kuma gũkũ Kĩharũ, na irio icio cikwambĩrĩria kũnyagio mathukuru-inĩ matiganĩte kiumia-inĩ gĩkĩ. Namo mathukuru marĩa ngũthi kuma gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ nĩ mahetwo wĩra rungu rwa ũiguano wa arutani anene gũkorwo marĩ cabi ya kũrurumia mathukuru marĩa matakomagwo na marĩ gũkuhĩ nao. Ndĩndĩ Nyoro ugĩte tabarĩra ĩno yarugũririo nĩguo gũkĩria arutwo arĩa marĩ matũũra-inĩ kũrĩa macukuru maya ngũthi ta Mũrang'a High na Mũgoiri Girls marĩ, na nĩguo makona kana hihi kũrĩ arutwo makagunĩka na gũkorwo ho kwa mathukuru maya manene matũũra-inĩ mao. Susan Mũndia nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Mũgoiri agĩtarĩria ũrĩa akoretwo magĩcera nginya mathukuru-inĩ ma mũthingi marĩa marĩ hakuhĩ na arĩ mone kana nĩ makona ciana cia itũũra rĩrĩ rĩa Mũgoiri cingĩgunĩka na thukuru ũyũ. Tũrehoka nĩ ũndũ wa program ĩyo ĩrĩa ĩ under the Presidential Award Program, ciana icio nĩ igwĩka wega na mahĩtũke kĩgeranio kĩao na tũhote kũmateithia. Ndĩndĩ akiuga ũteithania wa macukuru maya ũrĩkoragwo arĩ macindano nĩguo arutwo makawĩkĩrĩra makĩria. Ile shule inakuwa mentored na Mũrang'a High School na nyinyi mtashindana na ile tutafungua pale Bariahiti. Sasa tuone nani ni nani. Wakĩigua kamũhuwa ngũgĩra nĩguo ngurũrĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metu-inĩ Ndigi Mũgũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.